Wenyona medeko Wegekone jaba Shamedeko Jaba shamekwekwe Wewe kenere Korori wake okireteki Nekekeila Mwiroreri wa Kameme TV gakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani Jumamothi ya umuthi ngihoka ni Jumamothi ndathime na we no watindia thayu miaramano-ini yaku kuria ukumihangaga ona kana wonjuri-ini waku kuria ukurokete na riu ni ihinda ringi tucemanie muthenya wa utuku wa Jumamothi uria tunyihagia hwai tabarira-ini ya Kiengei Live turi na Pastor Jane na Pastor Julius ngehoka na urathi na mbere na kwirora na kwimenyerera niamu ona gukorwo maundu maingi ni mathiete makihingukaga kingoki kana mathina maria makoretwo mehoturio namo na ni tukwenda we okorwo wina thayu korwo wimenyereire tukehoka na urathi na mbere na kuiga mitaratara ya githirikari iria igitwo muthenya wa umuthi tukoragwo na undu mwe tu ukonie gwa kamici ukonie kwaria guthondeka na kuria na kurunga maundu maria mahanikaga kuria tuikaraga na tukoretwo na ndereti njega muno muthenya wa umuthi na ndereti iro tukoretwo nayo umuthi niguo tukorwo tukimitiriha kurora uria tungithondeka na gucoka ngoro cia hocanitie igicoka igitigithukanio ni undu na maundu macio nimo tukoretwo tukirora na kuhonia undu ucio na muthenya wa umuthi ni tukwenda gukwira ati ningi ni tugukuhe mweke we wendaga rugano rwaku kana maundu maria wanagerera makorwo makirehwo tabarira-ini ino no twende kumenya kugerera SMS urona hau ya Kameme TV ona kana kugerera kiengeimuthe@gmail.com ona ungithie thiini wa Facebook Kiengei Live hau no twende kumenya hihi no wende rugano rwaku rwikira andu hinya rwa kihiko rwa muturire rwa wendo ungenda undu tocio ithui nitugukinyira nituguka hari uri na uhoro ucio woka haha ni ugwikira andu hinya na we ni gukorwo wa kumiriria andu riu kinyitanira hamwe na ithui muthenya wa umuthi tugithi na mbere na ndereti ria tukoretwo twinayo njega na andu aingi ni mamikeneire na nitukoretwo tukiamukira ndumiriri njega cia gutwira ni turaruta wira mwega nie nderebaga tabarire no njitagwo muthe Kiengei kana guka wanyu wa guku Nairobi na nikio ru turenda kunanira njongwa nigetha tuhote kwaraniria na una ni ngwenda we mwiroreri wi mucii nigetha tukure twi hamwe ndendo nyitanira hamwe nanie nigetha tunyite ugeni pastors aria ngoragwo ndikite gukorwo nao umuthi Pastor Jane na Pastor Julius. Pastor Jane and Pastor Julius. Pastor Jane, how are you? Karibu my sister. Pastor Julius, how are you my brother? How do you do? Karibu sana Pastor Julius and Pastor Jane. Mukoretwo muhana atia? How have you been guys? Na makeria rutugete akamwe kya kuhingura kanitha. Yes. Turi akenu. Pastor Julius. Yes. Ukoretwo atia? Ngai ni ajigite wega. Na gakorwo ndi mukenu muno. Yes. Ni undu namenya mundu agika kaundu kari endete muno. Ni akenaga. Especially kuhunjia. Yes. Kanitha ni mwacokereirie. Yes. Mukoretwo mugithia atia kanitha-ini? How have you been conducting your services? Mukoretwo mugithia atia? By the way, ni turarumire mawatho maria maigitwo. Tugikihariria o iteigana. Yes. Na andu magiuka. Na tugagikorwo o mundu no mwaka kure na mask. Mundu no mwaka sanitize. Yes. Na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kamweke kau tondu kiuke gikiuga atiriri. Yes. Tukahunjagia in good and bad season. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV no akigwa kuria Shelter of Love. Ni mahingurite gukorwo wirio ya Kayole guthii ugo Eastlands ungimacerera haria mall yanyu etagwo Shujaa Mall ugithi haria basement ni gukora Shelter of Love na tugacokeria Ngai ngatho ni mweke ucio tucokeirwo ni thirikari wa guthi na mbere na kumuthaitha tondu bururi ungiaga mahoya kwina kinguki ni kwaga mwena ungikigea hinya na Pastor Julius ni turakinyire F twakinye twe G twe tumire F twe G na ndio ni watutariria G ile ibatarainie na ile tutabatie gwika thiini wa kihiko tabai munyite mwiroreri witu ugeni na utwire Pastor Jane no kwambiriria kunyita mwiroreri ugeni na Pastor Julius unyitane nigetha kurikia hau ugitwire uhoro wa G ici cikihiko-ini. All right. Mwiroreri witu keria Ngai ngatho ni kamweke gaka twina ko ga kugana kiugo kimwe kana igiri Ngai akurathime ikara mitambo-ini na ni ngacokia Ngai ngatho ni undu gukorwo thiini wa Kiengei Live na ni tuwi muthenya wa umuthi ni guteithika thiini wa kiko giaku
ni undu wa maundu maria tukorwo tukiariria noguo bona kingi kugwetete he maundu ngoragwo ngiaririria kuria thiini wa Facebook ya Julius Kimani na rimwe thiini wa YouTube undu itagwo Silent Matters na ngariria uhoro wa A to Z of relationship koguo ngari uhoro wa G ngakiuga atiriri be good. Yes, be good, yani mundu atuike omwega agira tu gutire mundu toe gukorwo e mwega. Yes, no maita maigi thini wa kihiko andu matiendaga gukorwo mariega mundu ya keri ngiuga atiriri be graceful. Yes, grace ni riri ni gwika maundu na thayo ungi utari wa kawaida. He tuge atumia maigagira athuri o cai mene ukona ikia gikombe o kana kaigira taika no menya grace maundu gathake gathaci honjega maundu no baciriri oko watu kugeithia mutumia waku ri ti kumugeithia ukamunyita ni kumuhihinya kugeithia na gathayo gakoro keho iyo ni wetagwo graceful. Yes, na macio mangi no agithie no tuguthi na mbere. Thank you so much ni utuhoigagia na ni weka wega ni guturugamiria maundu maria mekikaga thiini wa micii na ihiko citu tugacokia ngatho na mwiroreri utura gukwirite ni tukoretwo na ndereti njega no muthe nguona tari guo tuka tumithiete gaturumo kayo no ni tukurora na wari tukimeturuma tukimetiriha ni tukurora ati umuthi maundu maria makoretwo makieherania ngoro iria ihocanitie maundu macio nimo tukorwo tukirora na makirio muthi twarikanire tukurora mwena wa arata kuria mundu arutaga wira na turikiririe na ciana cia mundu ciana cia mundu kana no itume muthuri na mutumia mahukanire ciana cia mundu kana no itume muthuri na mutumia ngoro ciao iria irendanite ciage kuhocania na Pastor Jane ni nguririkana tukirikiriria ndereti ino muthenya wa Saturday ni twakinyire na tukirikanira umuthi ni tukorwo tukirora itemi ria arata thiini wa kuherania ngoro irahocanitie kana itemi ria ciana na family na andu megwitwo aruti a wira kana kuria murutithanagia wira ni twarikanire no turi rora uria citigithukanagia no tukirikiriria haria ndereti itu ni twaugire no nginya andu eri makorwo me tayari guthondeka ngoro ici ciao irarekanitie na tukiuga he makinya maria no nginya muthuri oe na mutumia oe na twakinyire uhoro wa kurekanira Pastor Jane na tugitigirira kurekanira ni kuo daraca ria nene ya gucokaniriria ngoro ira na kiuria kiria andu aingi marauragie tondu ndirakorwo ngithoma SMS nyingi ria twandikirwo kuri ngoro itahonaga ciikagwo atia ni kuringanaga na uria ngoro yikitwo na muno muno ingenda kwariria atumia tondu uria Ngai ombete hakiri citu ingenda kwaria hanini psychology ri. Yes, hakiri citu memory ni ko ya haraka muno ya haraka. Yes, ko kaundu wikirwo ni tutagukanyitithania na kangi tugakanyitithania na gaka na gakairukia guo rwa tene. Yes, no kona muthuri we hakiri yake ndi utaga connect muno athuri aingi na kaundu ga tene no ndina igothe ndaiga ingi no kona riu ithu atumia nithio tukiana kironda kiu. Yes, mundu ni agwikire undu na hiyo kiuga no amuohera. Yes, na mukirikania ndeto iyo no eka kaundu kangi gakarurumura thina ucio ikiuga thina ucio naguo rurumukaga mundu agagucenjia. Yes, agacokera mahitio maria ogituika ni gucokera uguo mwarikanire ndugwika ri no na kiona no gikururumuka. Pastor Julius ku hold grudges cia tene ona tugithondeka ngoro ici irahocania ikoragwo na effect iriku hari kindu kirahona kwaga kuhona kejuge atiriri. Yes, no na kunyitira maundu maria wekitwo tene ri no ka kumarekia ri. Yes, number 1 mati affectaga mundu ucio ungi mako affectaga we mwenyewe. Yes, tondu we ni wona igwa ruo ucio we ni wona turwo ni maundu macio na njugaga atiriri ni ta hindi ciothe kironda githie kuhona ri uria gikorwo na gakothi komo guo ri ugathie ningi ukeheria gakothi kau komo. Yes, ningi gaconoka koguo ugacokera ka memory karia na no menya meciria uria mombetwo. Yes, scientifically meciria matiotaga ku differentiate kaundu gekwo thaici na karia gekirwo tene. Koguo ungikwo ni wekitwo kaundu miaka ta 10 mithiru ukaririkane thaici ruo ucio koragwo as fresh as 10 years ago. Koguo no mwaka mundu amenya atiriri we tuore ni ti mwandu wa kuraherithia. Yes, ni woreherithia hindi ria wathi na mbere na kunyitira grudges no mwaka wire Ngai aguteithiririe kurekia maundu macio otherwise megutura maguthake na nikio rona atiriri mirimo mingi. Yes, taya high blood pressure diabetes na low blood pressure
Mĩingĩ yumanaga na maũndũ marĩa mũndũ aregire kũrekereria andũ. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV gwiciria nĩ waigua atĩ nĩgetha tũcoke harĩa mwambĩrĩirie no nginya ũkorwo wĩ tayari kũrekia, wĩtĩkĩre kũhona na wĩtĩkĩre ku move on kana gũthi na mbere na ũrĩa maũndũ maikara. Ĩyo nĩyo ndereti itũ, ndũkanyagenyie mũtambo, tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. KIENGEI Live.